arĩyo expo ya mbere gũkũ Africa ya irathĩro, na expo ĩno ĩrarora ku address issues ciĩgiĩ forex trading, tondũ andũ aitũ nĩ makoretwo magĩskamwo na tũkaigua andũ makĩnegena makauga atĩ mũndũ ũcio areka forex trading ta nĩ athuthurio. Rĩu tũrauga neke tũthondeke gĩikaro, na nĩkĩo expo ĩno, nĩgetha andũ aitũ moke maikare thĩ na the experts, morie ciũria, mathomithio na mamenye ũrĩa onao mangĩgunĩka kumana na ũhoro ũyũ wĩgiĩ forex trading. Tondũ thoko ya forex trading harĩ mũthenya ũmwe nĩ hotaga gũkorwo transact kĩigana mbeca about 9.6 billion US dollars harĩ mũthenya ũmwe. Koguo nĩ kamweke kega tũrahe andũ aitũ moke, nĩgetha mũndũ ahote kũmenya nĩ atĩa onake angĩingĩra na ahote gũthũkũma kĩndũ, na at the same time tũrenda andũ meherere ũhoro ũcio wa kũhenagio, nĩgetha ũmenye mũndũ ũyũ oka anjĩra atĩ ndĩmũnengere 2,000 anjokerie 10,000 by weekend, ũcio ũkamenya nĩ scammer.